Bara-inĩ ya kũhukia wendia na ũhũthĩri wa njohi ĩtĩtĩkĩrĩtio nĩ watho ũkinyĩte Thing'a kaunti-inĩ ya Kirinyaga kumana na ikuũ cia andũ matanyihĩire 15, maabithaa a ũgitĩri nĩ mathingatĩtwo gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki. Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango na mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Kirinyaga Joseph Kĩbũcwa maugĩte atĩ no nginyagia gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa maabithaa honge cia ũgitĩri. Mũrango orĩtie gũkorwo na ũthuthuria wa kũmenya kũrĩa njohi ĩrĩa yanyitĩtwo ta wĩira yaroririo, ona thengia wayo gũkorwo ĩrĩ moko-inĩ ma watho. Undu wa mbere ona UCPD ucio urarutirwo wa Mwea West ni ambiririo ni kwamba gutariria tondu ena nene make nake arobo ara marainukire nake ambe acoke ambe atariria atiriri njobi ire ari expert tondu kuna kundu imakitwo methano yanyititwo na iturite kumakiria mwaka umwe yabotire kuma atia thito-ini ya Kiama City Police Station igikinyira mwendio wa njobi haramu yendiria atia na nginya cira woria wathiurukagia njobi yote ari muthiru yumire ku weekend atia ngenda kuga guti kindu kiuru tate gutuikite murithio wa mburi no orare mburi na rikio turuga ndagike no akoni tukuthi na mbere murithio wa mburi tondu ndaracunga andu ni mumagare mothe mathiete. As a church we condemn drug and substance abuse, especially distribution na kwendio gwacio na turie thirikari ikirire mbare o muno tondu thirikari ni ikuria ciukagira ona ara maciendagia thirikari no moe na mangienda kuburana nacio na macieni ne mena uboti ugo tukuria thirikari ni marute wira wao. Ũũ nĩ thutha wa kwĩrĩkana atĩ njohi iria cianyitirwo ta wĩra nĩ ciendirio ceceni-inĩ na borithi ya Kiama City, ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie atongoria oro hamwe na aikari, kuona atĩ njohi ĩno nĩyo yũragĩte andũ matanyihĩire 15 mwena ũyũ wa Kangai kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga. Kiumia gĩthiru maabithaa kĩheri rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri nĩ makorirwo magĩthamio kaunti-inĩ ĩno kumana na kĩrĩa mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua augire nĩ kũgondera wĩra-inĩ na atĩ hatiarĩ na bata wao kũmathamĩria kũndũ kũngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.